Kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte macira marĩa makoretwo marugamĩte kwa ihinda kuma rĩrĩa mĩhang'o ya magoti yarũgamirio nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ megũkorwo magĩtuithanio. We have come up with certain resolutions on upscaling our court operations, and all of us are in agreement that we need to upscale. The members of our community are anxious. They want to know when will the court resume normal operations. Well, now we have a new normal based on what we have discussed, and we are all in agreement that we should have upscale. Kũringana na mũcirithania mũnene kaunti-inĩ ya Kiambu na mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno Stella Atambo, macira ma ũgai wa indo marĩa nĩmo maingĩ magoti-inĩ maya hamwe na ma ciana nĩmo megũkorwo makĩheo mũhari wa mbere. Going to give priority to children matters, and we have discussed all these details. All the relevant stakeholders are here. Registry nĩ mauga nĩ mara pull up, nĩ mararuta fairo nĩgetha mahote kũmenya ũrĩa makũhota gũtengerania na macira macio ma succession marĩa matarĩ na complainant magoti nĩ metĩkĩra atĩ nĩ magũthiĩ na nĩ makũmarĩkia na ihenya. Koguo nĩ ingĩhoya mũingĩ matũmĩrĩrie o ũguo gũtariĩ nĩ tũkũhota kũmarutĩra wĩra ihinda rĩrĩ. Macira mangĩ marĩa mekũigwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ macira ma mahĩtia manini makĩria ma andũ arĩa marĩ njera na rũmande, kũrĩa kamĩtĩ ĩno yugĩte marĩtabanagĩrio iharo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno ta kĩharo gĩa Kirigiti na Ndumberi, kũrĩa marĩtuithanagio na matĩna. With regard to those people who are out on cash bail, they be given notice as to when to come to court so that we can either use Kirigiti Stadium or Ndumberi to have a number of them come and take plea on a certain date. Ningĩ maugĩte macira mamwe mangĩ ma ciana marĩtuithanagĩrio ceceni-inĩ cia borithi arĩ ta njĩra ya gũcaria njĩra ingĩ cia gũtuithania macira. Nĩ marĩhotaga kũiguithania handũ ha gũka igoti-inĩ, ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ wa kũninĩrwo igoti-inĩ, makahota kũiguithania complainant na ũrĩa I mean the complainant na the accused mahote kũmaiguithania nĩgetha tuone kana macira nĩ makũnyiha gũka igoti-inĩ. Agreed further that ADR, alternative dispute resolution, be really utilized at the police station so that some of these cases do not have to come to court. No na kũhana oro ũguo maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũtuithania mamwe ma macira, rũhonge rwa RSK kaunti-inĩ ĩno rũkĩhoya kuongererwo macini cia kũmahotithia gwĩka ũguo. Agreed that for those who are in custody in prison, in the remand prisons, we are going to virtually mention their cases. They don't have to come to court. We will be able to do the same either by way of video conference or Zoom. Na rĩta njĩra ya kũnyihanyihia namba ya andũ arĩa marĩ njera na rũmande nĩ makoretwo makĩnyihĩrio marĩhi ma bodi iria matuĩrĩirwo na makarekererio. Nĩ makoretwo makĩmanyihĩria bodi ciao arĩa makoretwo na bodi cia igũrũ, na nĩ tuonete njera citũ andũ aingĩ makĩinũka nĩ tondũ bodi yao ĩrarĩ igũrũ na nĩ manyihĩirio, rĩu andũ ao makahota kũrĩha. Koguo igoti nĩ rĩrarora mwena ũcio mũno, na arĩa makũgĩtĩrwo nĩ hinya wa kũhota kũrĩci mbeca ta icio kũrĩ maraheo ĩyo ĩretwo kĩrĩa personal bond, ũgetha mũndũ agoka kũrũgamĩrĩra. Atambo akiuga maya mothe megũtabanio makĩrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ thirikari, oro ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩiguithanĩirie. Mĩhang'o magoti-inĩ ma kaunti ya Kiambu nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria namo macira marĩa makoretwo marũgamĩtio kũrũmĩrĩra kĩng'ũki gĩa COVID-19 makorwo magĩtuithanio thutha wa mĩtaratara mĩerũ kwarĩrwo. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.